Reuri. Thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ. Thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ. To indo cia thahabu na fedha cirĩ kuo ciki. To indo cia fedha na thahabu cirĩ kuo ciki. No nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba. No nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na ingĩ cia rĩũmba. Na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe. Na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe. Na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩka. Na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩka. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Mũndũ angĩĩtheria na hau nĩho ndĩrambĩrĩria. Mũndũ angĩĩtheria atiganage na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo. Atiganage na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo. No atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩĩo. No atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩĩo. Kĩndũ kĩamũre. Kĩndũ kĩamũre. O kĩrĩa kĩagĩrĩire mwene nyũmba arutage wĩra nakĩo. Okay, na kĩrĩa kĩharĩrĩirio wĩra o wothe mwega. Thank you, God bless you. Mũndũ angĩĩtheria thĩinĩ nĩ twaigua thĩinĩ wa nyũmba yothe indo ici nĩ nyingĩ na ndirenda gũcoka harĩa twarĩ Saturday Wednesday nĩ ũndũ wa time. No thĩinĩ wa nyũmba yothe nene nĩ tuonire nĩ kũrĩ kauro, nĩ tuonire nĩ kũrĩ melamine, nĩ kũrĩ indo cia rĩũmba, nĩ kũrĩ cia mabati, nĩ kũrĩ cia ngirathi, nĩ kũrĩ cia mbao, nĩ kũrĩ cia plastic na tukigwa plastic na gĩkũyũ ĩtagwo mũroteki, nĩ tũrĩ indo cia mũthemba yothe. No nĩ kũrĩ irutaga wĩra wa gĩtĩo na ingĩ ikaruta wĩra ũtarĩ wa gĩtĩo. Na ndireke ĩno recap nĩgathomeria narua mũno. Na tũkiuga bagi-inĩ ona ĩno, bagi ĩno ĩkuĩtwo haha nĩ na indo nyingĩ mũno, imwe cia gũtĩo na ingĩ itarĩ cia gũtĩo, tondũ bagi-inĩ ĩno kũrĩ indo citainũkaga na kũrĩ cinũkaga. Na nĩ twarĩkirie kuona bagi o ĩno no ĩkue ngacibũ na ĩkue tissue. Ngacibũ ĩkũhurĩte thithino, ona rĩngĩ ngacibũ ĩkũmirĩte. No ngacibũ ĩyo nĩ ũrĩcoka mũciĩ tondũ nĩ ndĩe nĩ mwene na no ĩhũrwo ethere ĩhũthĩke rĩngĩ. Na no ĩkorwo ya blue kana ya ngire. No hakorwo tissue bagi-inĩ ĩrĩa nĩ ya white mũno nĩ ũndũ wa theru no thingu no ndĩinũkaga. Tondũ wĩra ũrĩa rutaga nĩ rĩmwe na ti wĩra mwega. Ona ĩtheru ũguo. And we came to agree. Mũndũ angĩtĩkĩra we mwene kwĩthondeka atuĩke kĩndũ special kĩhũthĩragwo nĩ Ngai no atuĩke mũndũ mwega. Na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe kĩrĩa gĩgũtũma tũtũre tuonaga tũtikaiganana na tũtikahanana nĩ ũrĩa o mũndũ presentaga na prepareaga. Remember, nĩ ndamũrire ũhoro wa packaging, the way you package yourself. Na ngĩmwĩra o inyuĩ airĩtu arĩa matindaga magĩthiĩ kwara raini harĩa, ladies, service ĩgĩthiĩ na mbere atĩ nĩ ũrenda gũthiĩ gwĩteithia no matindaga haha mũthenya wa ũhiki kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ atarathi kĩoro tondũ nĩ kwĩ package mũndũ ikaraga ũrenda. It's a matter of packaging. Mũthenya wa ũhiki ndũngĩona agĩthiĩ kũndũ. It's a matter of how do you want it? How do you want to live? It's a matter of personal decision. How do you like things done? Ũngĩenda gũtuĩka mũndũ wa ngũĩ no ũngĩtuĩka. Ũngĩenda gũtuĩka mũndũ wa haro kũu no guo ũngĩkorwo igai rĩaku rĩrĩ. Ũngĩenda kũhorera no kuo ũngĩhorera. Na kwa Ngai tũgũtũra tũhĩtũkanaga ũguo. Ũkona mũrarĩ na ũyũ ararathimwo ũratigwo. Ũrarĩ na ũyũ ararũgana ũratigwo. Nĩ wagĩrĩire kwĩyũria nĩ hatũhĩtanagĩria na igũrũ tondũ tũgũtũra tũhana ũguo. Wona andũ 10 handũ ũmwe nĩ igai rĩa Shaitani. Wona andũ 10 handũ ũmwe nĩ igai rĩa Shaitani. Wona andũ erĩ magĩkararania ũmwe no arĩthi na ngoma. Ũmwe no arĩthi na ngoma. Erĩ mangĩrika gũkararania ũmwe ngoma no arĩgaira. No mũndũ angĩ decide we mwene. It's a matter of decision. Niĩ ngwenda gũtuĩka ona. Na nĩ gũtua ndatua na ngoro. Ona ndigeka hana ndigakorwo. Matũ makwa matikaigua kena. Kanua gakwa gatigeka ona. Ngũtungatĩra Ngai ona. Na no nyende mũndũ ũngĩtua mwaka ũyũ. Ũhana wa kũgeria Ngai. Tondũ kũgeria Ngai ti mahĩtia na koragwo gĩte ngeriai muone. Try God this year. Uga I'll do what I have never done for God. Ona rĩrĩa ndarĩ mwanake. Ona rĩrĩa ndarĩ mũirĩtu. I'll try him this year. And I see. Tondũ rĩrĩ. Ndĩrakwĩrire kĩrathi nĩ kĩmwe. Mwarimũ nĩ ũmwe. Syllabus nĩ ĩmwe. No nĩ gũkoragwo mwanake rigia. Tondũ perception itihanaine. We ũiguaga atĩa? Na kũrĩ mataiguaga narua. Na kũrĩ maiguaga kĩhunjio na ngĩririkana scripture ta pastor. No ngĩmũrĩ othe kwa hunjiro nĩ raririkana. Na kwa mũndũ ũririkanaga scripture na ngĩririkana kĩhunjirio atĩa. No nĩ akũinũka o ĩnĩ mathayo hinya. Mwĩrirwo atĩa we arutirie hau aria mũno. Athoma we nĩ arangirie. Koguo mĩiguĩre nĩ tofauti. Gĩtumumu kĩmwe bũrũri mona handũ hana kĩahingũkire maitho gĩkĩona bunda. Gĩkĩrwo nĩ mũndũ ĩno nĩyo ĩtagwo bunda. O hau maitho makĩũra.
ndoire kindu kingi guku thi riu athia handu akerwo muiritu ucio ni muthaka akoria ta bunda uhiki ucio kwainwo ta bunda ira andu maria ta bunda to ndari kindu kingi oi na gukorwo wika undu kanini undu uria muru muno guku thi gukorwo uitwo undu tunini be reading all books wirorere all movies ikarathe wirorere movies ya Nigeria sometimes watch soap opera ona Papa Shiradura ona Inspector Mwara fill yourself with information stretch your brain to occupy maundu maingi ndukana korwo uyo funda tu ni ukeruka ngakwandika wira ta funda uingatwo tondu ndukiui you want to know on one thing utumia wako juragia kiongo kiu gyaku ni kigikoragwo kuo because when I became a pastor Sir James athi Mombatha adiga Nairobi agicoka ngorire na Nigerians neguo agorire ngithoma kanitha cia Nigerians na quartered school of ministry kutwatinjaga thank you pastor nikitwakinyiraga wisdom and information ngikora hindi mwe mwarimu mu Nigeria wa Biblia agitufundithia agitwira when you want to become a good pastor you must know many things because in your church you have many people nikuko kama daktari nikuko kama kanika nikuko kama borithi nikuko kama fundi mahiga koguo kora owito maundu tonini twa mahiga kora owito nini twa kware tonini twa medicine tonini twa borithi na nikamugwa when I'm preaching derekero haro wa borithi ne ndiuwi togoka kwaria cia dawa no wecire ne thinjanaga because I am a manager I manage all your brains na mutithomete cukuru imwe you have different brains mumete kundu tofauti na mauge maingi ginyari amacoraga ndutaga information cio cioko I decided ndakora muthuri uyu na ni architect ni nyumba coraga I'll take time with him I can even take 2 weeks with you I give my time to the knowledgeable man you become wise when you relate with wise and you become a professional fool ogetuika wagutindaga broti na kahiu kithitha waru hauja na atumia aria angia broti matuko ma macuka maya maria maragwo mukira wa bara ni amami gatha gatha inyanya gicagi kaimbaga ndonaga mami na atumia angi uguo mukira wa bara uguo na mageka uguo atumia tana gutire ndeto ingi ni uria wahituka ona kana hurirwo kimenyera ri makarikirio cio makona ngiokite mwari na aciarite nani ona inywe kwanyu gutira atumia acio gatha kainyanya ine kana inya na reke kwiro gutire andu anyu indufia ta andu amucene na ndiye mucene na ndufia inyitanagira ha mucene andu endete cukari mucene na cukari itendaine maigaga gakugatu maigaga kapirika ka ndufia haha kapirika kare kamera ka aluminium mekuringa and nothing constructive ginya matike hotire time ya guthi gumbaru most of the time don't know how to write their names it could be so disappointing if you up to this minute relating with empty-minded you remain poor ogera komenya mundu no wa muthemba uri kuthikiria nyimbo iria inaga ifindi iria roragira ginya ngatheti ira mundu athomaga ukona mundu athoma ngatheti yoite utindange gweta ni mundu endete muceneneko na information icia no kuire no roragirwo ngari rago ireko no he ngatheti yo ingi guku Kenya ithomithagia biashara na niwe kaine ukona mundu nayo ngari-ini is a businessman na ndikugweta nire kutondire ngatheti ndirahura no ni cio kaine igire top newspaper emwe ni anyenyenyenyenye iwe ngini ya business onako ni kuhutia tumishene tonini you go to the third page na najua pastor ni muramenya niriko you get businessman they need that kina kiredio ku kina kiragurwo ku stock exchange ira cenjia atia can I tell you something guthokana ni numbers ifukuri adari 13 25 25 Tengera muno muthuri uyu. I'm there my bishop. Magicoka moimete guthigana bururi ucio. Let it become. Magicoka maumete guthigana bururi ucio. Magicoka moimete guthigana bururi ucio.
mani na matuko 40 magĩgĩkinya kwĩ Musa na Haruni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani nao magĩgĩcokereria Musa na Haruni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro ũrĩa monete magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio magĩkĩmwe ũhoro makiuga atĩrĩ nĩtwakinyire bũrũri ũcio watũtũmire na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria. No igua rĩu ndeto iria marauga nĩ njũĩ rĩu mũndũ wothe ũthomaga Bible nĩamenya nĩa nĩ mwamenya nĩa rĩu mũndũ ũtathomaga Bible nĩ ũkũmenya nũ rĩu areciria nĩ andũ meho a Facebook aca kana andũ a Jubilee andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Musa magathigane Kanani nĩ macoka na makora Musa na Haruni harĩa marĩ werũ-inĩ wa Kadesh na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ matuĩte nginya gũkohora grapes marĩ nginya na matunda ma kũu kĩembe kĩa kũu inanathi nĩ mokĩte na indo na makinya makĩmera ti ũhoro ti itherũ Musa mũnene witũ ti itherũ ũguo bũrũri ũcio wĩragwo nĩ Ngai atĩ nĩ wa iria na ũkĩ no noru ma nĩguo kũhana. It is true no rĩrĩ na ti itherũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ ng'ombe iria tũronire kũu na ũkĩ njũkĩ nĩ kũhĩtũkana namo maya nĩmo maciaro maguo ona nĩ twagũkĩra na matunda ma mũgũnda ũcio no rĩrĩ andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio igua andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno na matũũra mao mairigĩtwo na hinya na makairiga na hinya mũno matũũra mao na nĩ manene mũno ona ningĩ nĩ tuonire ciana cia Anaki kuo anaki nĩ ngũkwĩra nĩa Amaleki matũũraga bũrũri wa mwena wa guthini matũũraga mwena wa guthini wa kũu onao Ahiti na Ajebusi na Amori matũũraga irĩma-inĩ. Tathikĩrĩria information na matirarĩria keheri-inĩ ndeto ici maraheanĩra ũngano-inĩ nao Akanani matũũraga rũgĩkĩ-inĩ rwa iria ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani na rĩrĩ Kalebu agĩkĩra andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ reke twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio tanyita haha aya nĩ andũ mauma thabarĩ hamwe. I want you to see the different minds that we have. No tũkorwo tũrĩ a kanitha ũmwe no tũtira wĩtĩkio ũmwe no tũkorwo twĩ nyũmba ĩmwe ta mũthuri na mũtumia no tũtithiaga kũmwe. Don't you know we have parallel couples, parallel minded couples? Mũtumia akora makenda magũra itinga nake mũthe ng'ombe gũkaringanwo ta ngobu kũu to mama arenda iti nake mũthuri ng'o na gũtirĩ hĩndĩ magoka haha. No cio nĩ thĩna iyo, kama si shida ni tabu, kama sio tabu ni matatizo. Andũ aya mauma rũgendo rũmwe Kalebu na ngurubu ĩno ĩngĩ no makinya kũheana riboti maritũhia ũhoro wa Ngai mauga nginya kwĩna Anaki na Anaki maciarĩtwo nĩ Anafiri maciarĩtwo nĩ airĩtu na araika magĩciara imũndũ ciarĩ nene mũno ciarĩtwo na araika Ngai hĩndĩ Ngai atũmĩte araika gũkũ magĩkora airĩtu handũ karũĩ-inĩ makiuga no tũtirĩ tuona ũkũrĩa matiacokire makiuga kũrĩa tũtiracoka. Ngai akĩmeterera gũgĩtuka gũcũthĩrĩria rĩ kana nĩ ũthirire nake akiuga na inyuĩ gũkũ mũtigaco maandĩko mauga makĩoha iturinya cia thĩ maciarire na airĩtu acio imũndũ nene mũno nicio cia mũhĩrĩga wa Anafiri na Anaki akota thomaga Bible ũthiĩ ũthome. Rĩu rĩ andũ aya atũmĩtwo nĩ Ngai na makerwo kũu nĩ kwanyu na nĩ ndamũnengera one magĩa na mentality atĩ gũtingĩhotekeka. Acio nĩ andũ arĩa twĩ nao piu ũrenda kũhunjĩirie Sunday. You saw the dream but you are against the dream, your own dream. You went to school but you are against what you earned in school. When wahikire no wĩna thĩna na kũrĩa wahikire na ũrĩa wakũhikirie nĩ wahikanirie na ũciru wĩna thĩna na ũcio wahikirie. You see, this is where the problem comes in. We are never perfect na tũtirĩ hingo tũgatuĩka. He mũtumia etagwo Joyce Meyer nyendete mũno kwĩrorera akĩhunjia augaga ndũngĩtuĩka perfect wĩgũkũthĩkũga. Even myself I have a problem, too many problems, I have them, but when you are in agreement na kĩrĩa waiguire kwĩ Ngai
mathina maku na confusion iria ukoragwo nacio na weakness ciaku itire hĩndĩ iga contradict Ngai. Sema amen. Ndĩrakwĩrire Sunday Ngai ndarĩ aruta wĩra na andũ matarĩ history. Listen to me good. Nĩkĩ atiganire na arutwo araikarire nao mĩaka 3 akinyĩra Paulo ũroraga kanitha. Andũ aya magĩthũkia andũ mĩtwe na andũ makenjia kũinaina no Karebu akĩrũgama na uma nao ona nĩonire ũguo wothe no ndanaheana story. Hataki kujua Jebusite, Perusite, Anakite, ũyarũgama auga nĩtũthiei o rĩu ti tene o rĩu nĩtwambatei o rĩu amu gũtirĩ hingo tũtarĩ gwatĩra bũrũri ũcio nĩtũthiei o rĩu. Njokire gũkũhunjĩria ngwĩre gũtiramakania wonete kana ũiguĩte kana ũhunjĩirio nĩ kana ũrũĩte bara cigana 2018 kana ũtindĩkĩtwo na Jebusite nginya ha kana ũharĩte nginya ha kana ũthirĩkĩtio nginya ha kana ũthinĩkanĩtio nginya ha no maandĩko maruga nĩtũthiei o rĩu. Ogwe it's a matter of a decision. Nĩ ũrĩa mũndũ atua tondũ tuma nawe we wona ũũ na wona ndũgũthiĩ no niĩ nĩndatua hĩngũthiĩ na niĩ ndĩrera andũ nĩtũthiĩ. Ndĩrakũrire Ngai nĩatigire kũrutana na multitude na ndĩragũthomera wega mũno ndĩrakũrutia rũgano. Genesis chapter number 1 nĩ ũmbi, number 2 nĩ kũrehera Adamu mũka, number 3 nĩ kũrĩa itunda, number 4 nĩ Kaini kwĩhia, chapter number 5 nĩ rũciaro rwa Adamu rwa kerĩ, number 6 nĩ andũ gũkoma na araika, number 7 nĩ gwaka thabina, number 8 nĩ kũninwo, number 9 nĩ Nuhu gũcoka, number 10 nĩ mũnara wa Babeli, number 11 nĩ continuation ya mũnana, number 12 Ngai agĩta Ibrahimu nĩarĩkania na andũ maka mũnara wa Babeli amahurunjĩra thĩ yothe hau hauma ikamba rĩa gĩtui hauma Jaruo hauma Mathai China twathondekekeire hau tũmũndũ tũu andũ makĩrora na gũkũ arĩa na gũkũ makĩhurunjũkĩra thĩ. Ngai akĩrora gĩthuri kĩhoyaga Ngai to ĩyo irĩ maigũrũ gĩatĩka Ibrahimu akĩmũra rĩu ũka uma kwa andũ anyu twambate ngakuanie kĩanjia kũhũthĩra one person na nĩwe no mũthĩ nĩwe wĩtĩkanagio nĩwe ithe wa ũhoro ũyũ twaragia na twainũka twakinya tũgakorwo gĩthũri-inĩ gĩa ithe witũ Ibrahimu rĩrĩa Ngai enjire kũhũthĩra one person. Nĩngwenda mũndũ kwarahũka ta Karebu auga rĩu ti ithuĩ niĩ njĩtagwo niĩ na ĩkaigua mũndũ ũrauga ithuĩ araria hake na ngoma. You are talking about yourself and demons. Tondũ rĩrĩ ngoma yoririo nĩ Jesũ wĩtagwo atĩa ĩgĩcokia atĩa Region nĩ gũgĩtarwo nĩ kuga atĩa atĩ nĩ kuga atĩa tũrĩ aingĩ no Jesũ amĩũrĩtie wĩũ we wĩtagwo ũũ Region nĩ kuga atĩa tũrĩ aingĩ ũguo nĩ ngoma ĩmwe ĩraria handũ-inĩ haha handũ aingĩ wĩmenyerere mũno ĩroraria haitũ ithuĩ we naũ kwani mko ngapi ndani wagĩrĩirwo ũke Wednesday Tuesday haha wone mũrĩithi acange marutwo tigare Tuesday ũke haha kore mũrĩithi aingate icio ingĩ aciange ũtigare ũrũgame na wĩtĩkio waku nĩgetha ugage nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũmĩka nĩma ndiathomire ndirĩ aciari ndirĩ mũhiku ndarĩ mũhiku ngĩteo nĩ ngwithĩtie aciari nĩ ngwithĩtie mũthuri nĩ ngwithĩtie mũtumia ndĩ mũbuta wĩra ndirĩ kĩ but nĩ ngũthiĩ tondũ Ngai nĩaugire nĩ ngathiĩ. Anakari na Anafiri na Jebusite na Perusite they will not stop me. I'll go and I'll make it. I'll go I don't want kĩndũ kĩũru ta mũndũ rejectĩtwo nĩ andũ. My daughter okire hĩndĩ ĩmwe nyũmba akĩrĩraga mũnini mũno angari started 1 if I can remember started 1 ũguo arĩrĩte mũno. I don't know whether the mother can remember. Orio nĩ nyina ngĩkĩramũrĩria kiuga tũirĩtu ndingĩtũririkana marĩtwa tũirĩtu ta broti tũtiramwarĩria na ũririkane Wangari arĩrĩte ati wote hawanisalimii na kifika pale na nikifika pale wako wanaondoka nikienda kucheza na wao wanaenda home hakuna mtu ataka kuniona na pale nafika wanaondoka yani ndio nikimekitwo nĩ mwari wakwa magakinya atĩ nĩ mamũrũgama na makuhĩrĩria makehera na mageithia agĩũkarĩrĩte mwana ara stand one akifeel rejection. I know how painful it can be he mũndũ mũgima tawe no na kũhana ũguo rĩ ririkana no ũgũthiĩ tondũ Karebu nĩ athire ni Karebu nĩ athire augire nĩ kuo tũrathiĩ na wĩtĩkie kana ũrege ũngĩthoma Joshua I think chapter 14 the Bible says miaka 40 later 40 years later agĩkora Joshua kũmũra mũthuri ririkana twĩkĩre maine ga Kadesh
mutha nĩ augire na kanua gake nĩ ũndũ ũrĩa ndarehire riboti njega ngaĩrwo mũgũnda wa Ibrahim kũrĩa kũrĩ irĩma na nĩ mĩaka 40 na mũthĩ ndirĩ ndaneo rĩu njĩtĩkĩria thiĩ ngeyoere mũgũnda wakwa. Joshua akĩmũria nĩ ũkũhota akĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa mĩaka 40 na rĩu ndĩna 85 no ndĩna hinya o ta ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwanake ndĩna hinya wa gũthiĩ ona wa gũcoka nengera igai rĩakwa. Caleb no akinyire ona akorwo nĩ 45 years later ona korwo moime visa ya America na mabũrũri marĩa mangĩ mano ũgathiĩ na ũndũ ũmwe mũnene nĩ ũyũ ũgakorwo ũrĩ as strong as you are today. O kanitha tu atũthuri na tũtumia twakũhehenara gũkũ mũraringa mĩaka na ite mũhana o ũguo no kwĩgucia ũrĩgũcagio hanini tu kwĩgucia kuo nĩ ũgũkĩgucia o hanini no ndete nĩ mũtugo ũcio wa ũkĩra ũnyitwo ũguo ũkĩre ta kĩndũ kĩreharĩria kũmbũka ũguo atĩ ũgĩgokĩra ũrakũnjũka maru maita matano ta ngamĩra wambire wekũnja ũguo wacoka wekũnja ũngĩ gwetha raini wanjia rĩu gũkũnjũka rebo ya na igũrũ. Hapana goto ũkona atumia mĩaka 40 looking glorious tondũ wa Ngai ũrĩa metĩkĩtie Ngai wa Caleb ũrĩa waugire ndarĩ na mĩaka 40 na rĩu nĩ 45 na ndĩona hinya ta ũrĩa ndarĩ ona rĩa irathimo ciao icereirwo mamũgũcienjoy ta ũrĩa mũngĩenjoyire rĩrĩa mwarĩ airĩtu na rĩrĩa mwarĩ anake because rĩu nĩ twanjĩtie kũmenya nĩ andũ amwe twarĩ nao matũringĩire nĩ amwe marĩ ndundu-inĩ citũ matũrire nĩ kũũru gũtiarĩ kũũru no reke ngwĩre kaũndũ kamwe kanda icio tarĩkia gũthoma hau andũ aya Ngai maigue what will follow. Na rĩrĩ Caleb agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akĩmakiria akiuga atĩrĩ rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtoria. No rĩrĩ andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ aca tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio. Ta imagine Ngai ya mwana ũyũ akwĩrĩte thiĩ na ũrauga aca it's not possible aca kũrĩ kũrĩ arũgĩ mũno kũrĩ nĩ kũũru andũ acio nĩ manumire andũ acio nĩ manjĩrire he kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra mũndũ wothe wanagũthinĩkania hatarĩ kĩhoto in life nĩ harĩ appointment yanyu gũkonana rĩngĩ na wandĩke handũ there is an appointment of a meeting kana nĩ mĩaka 8 kana nĩ 9 ma no mũgacemania hĩndĩ ĩngĩ na harĩa mũgacemania ahota gũkainamĩrĩra makĩendia Joseph matioĩ kwĩna appointment date rĩrĩa gũikara thĩ handũ ũrutanie mũndũ mũnine ũmũbutithie wĩra kana mũthũkĩrie relationship kana mũthũkĩrie goke ũririkanage there is an appointment kwa mũthenya mũgatũnga wĩmenyerere mũno ndũkanakorwo nĩwe ũkainama ũmũkorete harĩa ũtoĩ. Na ngwĩre kaũndũ kamwe your success no nyite handũ wandĩke point ĩno your success ĩgakinyanga raniwe nĩ mwĩ raniwe nĩkĩ do you know raniwe nĩ harĩa ndege ĩteng'eragĩra nĩgetha yũmbũke success yaku ĩkaigĩrĩrwo raniwe rĩrĩa ũgekora mwĩna andũ makũrigicĩirie mũtoya-inĩ. Ta rĩu nĩ aya ndiũĩ nĩ I don't know who are these niĩ ndiũĩ ũrĩa mwĩtagwo nginya haha ndingĩmenya onao no tũkĩcemania handũ njĩkĩra ndingĩmenya nĩ mũcirika wakwa. In fact let me try for sure I don't know anyone wa mutumia ũyũ ndĩmũĩ no ndiũĩ rĩtwa Kamau nikajua siku nyingine hapa hanijui Sophie I think nikikuja hapa huko hothe njoi admin harĩa I think na cameraman akijua matumbi hothe atatu guy that this is the secret behind my success. Kwa hĩndĩ twatindaga na Pastor Sahado na arĩa othe tũyai na arĩa othe tũyai gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ tondũ nĩ moĩ strength yaku na weakness yaku na nĩ makwĩraga ndũngĩhota tondũ nĩ moĩ ndũngĩhota. Ta rĩu niĩ kũrĩ andũ inyuĩ mũnyonaga mũkona bishop kũrĩ andũ manyonaga makaririkana itarĩ thirwarĩ tondũ twarerirwo nao tũtarĩ nyatha rĩu inyuĩ mũrĩaga mũrarera ciana ina thirwarĩ nginya mĩbuto Elvian marajĩkĩra mĩbuto makiuma maternity ithuĩ kĩnyatha kĩarĩ kĩmwe na gĩkĩhũrwo wĩ njaga
na tuoruraga kũhunjaga na ihĩci atĩ nĩ itiarĩ thoni kĩhĩa thiri gĩtirĩ thurwarĩ nĩ gĩcati tu ta gĩkĩ gĩcati tu na wathirũru kana we tiguo wereretwo we rĩu ta imagine kũrĩa andũ makuonaga mbica ĩrĩa ĩ mũtwe nĩyo na matirĩ macenjia ona ũngĩgeria kũmera ndĩ mũthuri wa kanitha omoĩ gĩcati thĩiniĩ gũtarĩ kĩndũ kũrĩ ihĩ twahũraga nacio nyororoka cietagwo agathoga tũgateng'era kamũikũrũko-inĩ ũguo ũgathiĩ ũgatĩnĩka nya ũkahũrana na thutha nywe nginya ũkaringa kamũkuru keho ũguo narĩo ũiguo inyamũ tũtekũgeta gũkũ kũrĩ manyonaga matiũĩ maguta ma Ngai marĩa me igũrũ rĩakwa moĩ nyororoka ona ingĩhũrithania haha hawanitabui kũrĩ andũ makoĩ ũkĩra matũkoma tũkoma ũguo mũtwe ta 13 rĩu no ngĩmera nĩwe uma saruni nĩwe ũrekĩra himani ya ngiri 20 matiũĩ ũndũ ũngĩ na mũthenya ũrĩa ũkehera ndundu-inĩ yao nĩrĩo success yaku ĩkambĩrĩria tondũ gũtirĩ ũngĩmegwĩka tiga gũgũthinĩkania na Ngai nĩacokaga rĩu akarehera andũ angĩ rĩu tũtarĩ twahũra nyororoka nao itamoĩ angirithi ndiamoĩ atiriza sasa rĩu mũndũ tarisa ndi tũticemanie tondũ twahũrana ona ndiũĩ kwao rĩu tũgũthiĩ umenyete another group Ngai akũreheire andũ rĩu maragwĩtĩkia andũ mena confidence nawe andũ maratambũra ũguo rĩ no ti arĩa makũĩ ũgĩthuguma kĩrathi tarĩu nĩ kũrĩ rĩu tũthomanaga mathuguma kĩrathi na njamanagia na mwĩngĩro nĩ mahikire ngamũrora ũguo ngaririkana tondũ tene ciana Saturday 1 nginya 3 tũtiakoragwo na mabuku twaikaraga thĩ nja mũkagaĩrwo mũndũ hake ũguo nĩho mwathomithagĩrio 1 warĩkio gathario ũguo ũkerwo andĩke rĩtwa tiguo kwarĩ twandĩkaga thĩ rĩu tũikaraga thĩ guoka na kĩirĩtu kĩmwe na nĩ gĩatu haha hothe nĩ ta karũĩ gĩthugumire na rĩu mũthĩ nĩ atumia ona ngerete gũthiĩ handũ kanitha mathiko ngakorwo mwe nĩwe mama wa kanitha ci arĩ ngĩ kwanja wa division ngĩririkana mathugumo koguo mtumia ũcio akĩũka atuĩke ciarende gũkũ mimi si mtambu mimi naona mkojo tu ikareka kũnene na andũ acio makũĩ mũno geria kũma-avoid hĩndĩ ĩyo nĩrĩo success yaku igakinya ngareri. Am I teaching you? Kalebu ena kada haha citaragwagwa ona merite nĩ tũthiĩ cio cina mũsimamo irauga no kũu gũtingĩthiĩka huko hakuendeki andũ tacio geria kũma-avoid. There is something I teach on the radio. Arĩa thita mabũrũri ma nja mũbea nĩ bundithagia andũ ũhoro ũcio kĩndĩ mũbundithio na inyuĩ na njĩrĩgĩte kũhutia hanini. Ũngĩgaikara na andũ mataragũtambũra na wone wagũrĩrwo irio biro ũrĩhĩrwo mũndũ maita mana matano mwathi ngari nĩ akũrĩhĩre ngari mweri 2 eherera mũndũ ũcio group ĩyo mĩeherere abohorie thimũ na ũre ũhũthĩre kĩndũ twĩtaga the art of hibernation ĩhũthĩragwo nĩ nyoka kana andũ acio mũkũrana mĩaka 5 reke mũkona na mũthenya ũngĩ no nao matigakũmenya. Tũkĩambĩrĩria kanitha ũyũ na rĩkĩo ndĩramũria fellowship nĩ ngũmũbundithia maũndũ maingĩ. Mũndũ gwĩtwo Mwasikoe gũkũ nĩ warĩ wa mbere PUB, then Richard joined later kĩndũ ta mĩeri in terms of months. Na ndauga koguo redio-inĩ thĩna nĩ mũru ndiarĩ kanyamũ mondo ngĩikaire wega mondo koguo ingĩahunjagia na kwĩnyihia tondũ ingĩahunjire ũguo hunjagia no rũme ndacokaga ngetwo nĩ atumia taya thuri taya harĩa ngara ngaikario thĩ kwĩrwo nĩ ũgwĩciria mũhunjĩrie ũcio ũrĩa ũrahunjia either ũcenjie kana tũgwĩtiga kũrĩha kanitha. Tondũ nĩo marĩhaga horo ngauga ndigũcokera ngahorera mama karĩha na tondũ niĩ na niĩ kĩũndũ kĩnyitaga rĩ ngabathũka ngona wa mama agĩka mũtumia magĩka ngĩhunjia ngona agĩka iyo ni kumaanisha ndũnaigua we ndũnaigua nĩũkuona na finally nĩ mandropie na magĩtiga kũrĩha mũthuri ũyũ agĩũka akorire o ũndũ ndatiganĩrio na magĩtiga biũ gũgĩikara gũtarĩ kũrĩhe horo ĩyo mĩeri kĩndũ 8. Mũthuri ũcio njĩtaga wabici randirũdia kanjũria ndũnyua njohi
ndukoragwo na maraya mbia ithiaga ku ndungihota kuriha kanitha ndungihota kuriha horo yakwa pay my whole olive na ndimenyaga thuri ya kuru ito ngai macho-ine ciarege githungu niki ngai arotoma tukuri oguo you pay my house or leave no nyende mukuri oguo rona inywe amen na niĩ ngĩikara ta Karebu ngĩrũgama mũthenya ũmwe matukirie kũingatwo mũgei wa njoro gĩa Kĩina aina kĩgũtha tondũ nĩ ndamuhete keyboard ya kanitha twagũrĩte agĩũka kĩinĩra kwa wabici karĩ ga seneta kĩhũrĩrwo rwĩmbo hau rwĩmbo rũkĩhiti nĩ ũndũ wa Ngai mũigai oire mbia ciake cia mbegũ agĩũka kanitha akĩrĩha horo yothe mĩeri ĩyo yothe rĩrĩa ũgatigana na arĩa ũĩ Ngai nĩ okaga tondũ ingĩathire hau I would have been finished hii huduma hau ngaikuta atotiare kĩndũ I'm sorry to tell you niĩ ndĩ mũtungatĩri ũguo ndanatigĩrwo ciana nĩ mũndũ ndinde na ciana ndĩhwo ngiri ndĩ pastor ngatinda na ciana muthuri na mutumia me harĩa makĩrĩa na makĩnyua thakagie twana ngarĩhwo ngiri ndwarĩre ũyũ ndĩmũheaga ũhoro mũgeciria nĩ tũrũgano mutumia ũyũ muonaga haha nĩ ahete irio tũtarĩ mwana nĩ ahete irio nginya tũkagĩa Alvin mwaka mũgima itarĩ ndainũkia a coin mũciĩ no nĩ ndendaga still gwĩtua a man to mũthenya ũrĩa naire mbia cia kũgũra gĩtĩ ngĩimagine gwakwa nĩ ndĩikaragĩra gĩtĩ kĩgũre nĩ mũtumia na ũrĩa ndĩkũmagwo ndahũrire ũgakona ngĩta imwana tukiria mbia icio na njemo nĩ warĩire tiga kũinama you ate also ngĩmwĩra gĩtĩ kĩratumĩrwo Gĩthũrai agĩeterera ningĩ arũme ndũgetĩkĩre ningĩ wĩtindĩkwo mũno na akorwo ndũikaire wega we kotarĩ koma gĩtĩ kĩu hurũkĩte wĩra ũkĩra ndwethe athuri mũhihinye na can tell you something ndiarogire mũtego ũcio she let alone give me another money Ngai no mwega ndakiumania na kũgũra but I stood my ground ginya at that point ndiadropire injiri na siku drop my calling at all mutumia ũcio thutha ta wa mĩaka 2 Alvin arĩ wa kĩndũ mĩaka 8 atoguo nĩ ni ndamwandĩkĩte I was her boss now nĩ ndamwandĩkĩte nduka-inĩ arameire mawĩra ma medicine ngĩũka ngĩmũruta music production and today agĩtuĩka one of the biggest producers or producer te nginya Odikinyũka kuota nginya VTB a producer. So let me tell you, tiga komakagio ni kaundu kauona. Tinyoniria na abiri. Ati majitira hadu manuma. No, move on. Move on. Ngai no akũrage, reke inde mwĩre, Ngai no akũrage na Ngai no agũthĩnie na Ngai no agũtue useless nĩ kanua gaku. Nĩ ũndũ wa time rĩ, tarĩki hau kĩanda. Nĩ tũgathiĩ na mbere Wednesday. Ngoni ũrĩa Ngai ekaga andũ arĩa maragia ciugo ciĩtagwo atĩa negative about themselves. Come on. Nĩ ũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya. Nĩ ũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya. Magĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganire ciana cia Isiraeli ũtariĩ. Makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthiganaga rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ. Igua, bũrũri ũcio twacanga tũgĩthiganaga rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ. Ngai we augĩte nĩ kuheana, no nĩ hoka mũndũ ũngĩ wĩna negativity. Atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mwana rĩ, nĩ ndahetwo ũnabii, tigora wahetwo mami nĩgetha ngĩe nda yakwa. I'll give you that story another day. No the kid was 35. Ni ndarũgamirio nĩ mũndũ na ndanamũhe karũgano kau. Nyonete kũndũ kwĩna ngwatanĩro ya inagwo. Ngĩthiĩ ngĩkora Korinũ. Ngĩkora mũthuri mũkũrũ warĩ na mĩaka ta 70. Na ndaingĩra nyũmba ũguo.
harĩ na kahama gaka kanyitanĩte na nyũmba rĩu ndaingĩrĩire mwena-inĩ wa nyũmba ũguo arĩ na uniform mũthuri ũcio akĩanjia kũrĩra na akĩrĩra mũno akĩrĩra piũ arũgamĩte tondũ no ahunjagia agĩcoka akĩnjĩta rĩtwa itetagwo nĩ andũ angĩ tiga mami akĩnjĩta akĩnjĩra we kuhĩrĩria haha kamwana ngĩkuhĩrĩria akĩnjĩta rĩtwa rĩu akĩnjĩra we nĩ nguona marori ma maĩ maumĩte mabũrũri ma kũraya magĩũka gũtaha gĩthima gĩaku na nĩ nguona mbũri nyingĩ mũno ciarahĩte werũ-inĩ wĩna kanjũkĩrĩithia agĩthiĩ na mbere kũrĩra ngĩrigwo rĩu arakĩrĩra nĩkĩ akĩnjĩra he karũhuho gagagũkora mĩaka 7 yathira na nĩ gagakũhuruta mũno akĩrĩra piũ rĩu akĩnjĩra kangĩ gagakũgũithia ũhoro ũcio ndũkahinga no ũngĩ gagatoria ũhoro ũcio nĩ ũkahinga ngĩmũria mĩaka 7 nĩ mĩaka igana akĩnjĩra ndiũĩ to mũthenya mwehe Ngai nĩ ta mĩaka 1000 na mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe ithabu rĩu nĩ rĩa Ngai ngĩoya mabuku ngĩinũka ngĩthiĩ ngĩhe mami ũhoro ũcio ũrĩa watariĩ rĩu nĩ hwanjĩrire ũhoro wa ndĩ mũnini ũrĩa kwarĩ mũtumia my brother twahoyaga nake wĩtĩkwo nyina Ndrokathi ndamũhe ũhoro ũcio nĩwe wandaũrĩire mũno ona korwo ndianyitire nĩ ageririe kũnjĩra ũhoro ũcio ũrĩa ũtariĩ now here we are naga timbũri icio ici ciarahĩte ngĩrĩithia naga marori marĩa mamaĩti ndege iria ndanaingĩra ngĩtuĩkania thĩ ĩno ndorete east na west itoĩ ndathikwa ndanacuka iwanja cia ndege itoĩ nĩkũ ona ndigicĩirio nĩ anabiri ona hĩtĩtwo nĩ media hĩtĩtwo nĩ borithi ahunjia maikarire hĩndĩ ĩmwe itũra itegũtinda ngĩgweta tondũ ona twĩ rĩera-inĩ ahunjia 74 makiuga njeherio ngwatanĩro-inĩ yao na makiuga mũciriko rokoka gwakwa no kũingatwo and yes I'm telling you karũhuho kau kangũthithagia thĩ gakanjoya igũrũ gakaningithia thĩ ũguo atĩ mũrata mũrĩaga nake arakua na akora ndakona onake aingatwo nĩ ahunjia kahũra kona ũguo amwao marokĩte haha wabici kũnjĩra twĩtĩkĩrie tũrute wĩra na priesthood ũtũhe marũa ũtuĩke bishop witũ andũ acio mangĩgoka ndũkana marume warĩ kwandĩke nĩ magoka that day warĩ kwandĩke they come that day marugĩre ndĩramũhe ũhoro ũcio nĩgetha mũtigage kũigua nabiri to maandĩko maugire mũndũ akĩenda gwĩtua kĩndũ kĩega kĩa wĩra no gĩtuĩke God has made me be who I am today na hata siku ya kufa mimi nitakufa kwa uzee gathuri gakũrũ haice orĩrĩ njugĩre andũ ũhoro ona ndĩratinda ngĩmera na kanua no goko ngarutĩra mũrĩngĩti-inĩ njatu njĩke ũguo ndehumbũria nĩ kĩra nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ mũtiganĩre na guoko aya thoma hau kĩanda mekuga atĩa na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ meci ũganda aya mũno ningĩ nĩ tuonete kuo andũ maigana marimũ arĩa ariũ a Anaki akĩruka kĩa Anefili na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene rĩ twĩonaga tũhana ndahi igua tũkĩona ithuĩ enyewe tũreyonire harĩo tũhana ndahi nĩ gĩkoyo kĩa Mũrang'a kana gĩa Kiambu tondũ gwitũ tũgĩtaga itono Mũrang'a na nĩ Nyĩrĩ kana Kiambu na ndũ ũmwe nĩ itono nĩcio ndahi na gĩkũyũ kĩu kĩa msamiati wa gĩkũyũ ta imagine makiuga andũ maratũmĩtwo nĩ Ngai magoka kwĩra andũ ithuĩ twerora harĩ andũ acio rĩ tũreyonire tũhana itono ndahi ithuĩ na tiwa mametĩte arabu hau kĩanda kanda icio ikario rimũ atatĩa onao magĩtuona rĩ ũguo noguo monaga tũtariĩ no ũramwĩrire to matiaugire tondũ arĩa matiamerire nĩguo mahana ndani rĩ omerirwo no atĩ ona arĩa nĩguo mekuonaga ani andũ arĩa me attitude cio rimũ ũrĩa ndĩramũbundithirie atĩroraga mũndũ ngũka no arandorire ũru nĩ ndĩremire kanitha mũtumia ũcio wa pastor arora mũndũ ũguo Ngai no akorora even 10 minutes atekwehera mũndũ agetigĩra it is all na attitude tehe tuma gwake kai mũtumia ke mamudi atĩa Ngai ũrĩa hĩtũkire atakire andũ othe aria not everybody is talkative na ti andũ othe cangamũku atakenũrũrũku no korobetwo ũguo nĩ nature yake wanjia gwĩkĩrwo meciria nĩ Anabiri nĩkĩ kanda ici irauga atĩ ithuĩ tũrĩonire tũhana ndahi na onao rĩ no kwĩrire we
Who told you? Perception. No kwirire ate marakuona oguo. No kwirire ni uthuirwo. You just thought about it. No kwirire ni ukufail. Ate ni nguthite kuna bishop no uri ingirire tu reception kunjikia maitho ona mweni ndanamenya ngithi. Mweni ndanamenya ngithi ritho tu oguo ni rinjirire ti kwega. No kwirire oguo. Did I talk to you? He kiugo kimwe ndanera mutumia ona twanahitaniria nake. Kiugo gitagwo ngwiciragia. Na ciugo cio wandike handu weherie meciria-ini maku akone kwenda gutonga. Ndeciririe nguonaga ndirire we nduri muguruki wire. Talk to somebody. Ndeciririe nduri kuo niki kota ngi confirm. No na ndore meka accident guku bara ni kwa direct speed. Nguonete i haraihu kota ngirugamo confirm. Why don't you be certain? Ati ndigukuonaga ugiuka ndakora ndona wi haraihu. Why can't you stop and confirm? Niko da ukura ndenda igana dona tote wonire niki aizo wonire niki ndingikune tamenyona ire turatiganire ndi muhutu muno ndicite gwetie ngiri ndacuka ndrona tote kune uronire taite gukune niki kai wewe nie ndirie ngoda ukagwa kudeira ndore kuo ureira kawe muguruki bona ujiongerese are you mad? Teheria ciugo icio nguonaga ngwiciragia ngwiraga. Be certain. Be articulate. Confirm. Todo kuhurira ujoria wekuo. Asa kana ndekuo ukora we certain ndirikuo. Uraira niki? Ati haya ngegwere ndoya thimu. Ndauga nguhurire. Saka ndaira atiriri. Toko mucamanio. Kai torera ni tuko mundu nguthie. Angĩkorwo wĩ mũndũ wa kwĩra ũriti wa kwambia ũndũ ũkehĩra nĩ ũkũbĩrwo. Thiĩ wanjie ũbĩrwo. Ugage nĩ ndĩ ndanjia ngabĩ. Tiga kwĩraga na kwĩragwo. Ngai he kaũndũ egwĩka andũ acio. Inyua erĩ. Inyua ngwĩciragia. Ndĩronire ta. Ndĩreciririe ta. Ũgũtũũra ũregete gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa meciria mahana mathigani aya. Ingethijake kuanona ono kihunjirio horo wa giving nyonire nduta ndacoka ndona ta andu mekuna ndaruta kindu kinini muno nire gugwitagio ngiri nyuma na matano ndona ta wonire niki ndoruta kiu gikumaga kiume ni takire ndona ta nie kwanja reke ngwino na retwa ria nake handu ndu moe kaine na mukoria njogu agakani na eribo nie ndie ndora ati tontona tatu kuhurwo. Ithuĩ nĩ gũthi twathiaga na mĩcara na njaramba na Elijah Mira nĩ gũthi hau hararwo. Tuona bara nĩ oma nĩ niĩ ndatongoragia gũthi na nĩ moĩ. Principle number 1 ya Gatia JJ nĩ atĩ kũngĩtuĩka nĩ kwaritũha mũtikũmuona rĩngĩ. Na nĩ maugaga mwathi bara na ũyũ. Unajua huyu ni simba mwenyewe. Mauga mũngĩona agarũrũka ũguo nĩ gũthiĩ. Rĩu mũndũ ahoe Ngai tondũ nĩ makauti kwa ino kai we rona nyu mumenyage oguo ni tungithina we handu ahingica no nenda amua kura turiona ne muthenya ungi haguthi Ngai ni andeithagia we ragithii kung'eng'ana na mundu ugukiuragirwo hau no ndukambe kura Ngai angigituma Goliath agwe ni undu wa Daudi ni Goliath angikigwa we ndwigete wega nduguthe ngundi imwe. Na wikangie tuingie twa 50 bob tuingie 50 na kikimundu giki gikoro kina hinya uiguo waigiriro mwe ya meri tiga guikia kangi we kura weterere ngi yake ni ugukua ni to ndire hinya muno no ni ndi urume brother ni kukuhura tuingie uiguo geto 50 to 30 to 20 uguo kaka na wako ina hinya unguthe mwe jigwe 230 ni andi ngeikia kangi katore onana no ndingiora gutari kurakinya tia utuikaga mundu wa kura hovyo pana kwa mtu akutoroka ati nyonire ta ngwirite ta hakiri mwiri tuokete cukuru na no waitura goka kuhura jeri witu na kamweterera gate-ini acugaga oguo eterire kinya twi faridi na ni atumanite umuthi niguo ndiroraga jeri na gaikara athiurukaga oguo cukuru nginya tukihoya jeri witu ndahoire amuraga hari kamenya no ari thira
airetu gitoto na makiumireria njeri tu makimwe kipa imara makimwira tiga gwitigira mundu uria ona korwo ni wa gicagi kire village ndwera na wewe wa cukuru tuthie muritu cio agitumagaria handu hanene muno na aroka akirumanaga njeri to ndararia na ithe turumirire tukone akihurwo na turumirire turi andu aingi ihita thate twari kindu andu arumiriri twari kindu arumiriri ta igana acirika mbara iyo tugikinya handu muiritu na twathire kilomita 1.5 auga njeterire tweherere cukuru ni ugwitikia njeri niguo aragia njeri ni ukuona ke tweherere cukuru tugikinya handu agikurura na kuguru njeri ndurakira haha ndurakira kiruta fulana agicuria njeri ndari kindu arutire no ndenda ukora muiritu aringaringirwo tuonaga njeri tari jangling yang chi tondu kinya handu akinyire agiko ataburagite muiritu uria nuki murutura ni orira muhenagiria coke erugiri-ini hwaini haria magegania mari ni muiritu uria na nyina guka mucii mutingihurira mwana oguo uriku iko njeri ni orire ngumwe ngiaturire uria arakoretwo aro tiga akuo na gata ingira kuo we kuo mari githu ndina maguru nducomoke rio yo mundu ndugakombe ndukari handu kombe wona takora haradu macokerie weherere waigwa ni gukumbata ndukumbate ngiona ta irora ri ndumetere ngumbato yao itanathirira gwaku mere ndakumbate ta igana na uria ndothiete ri 50 ni thiwa ya 50 ndimwethagire hey wageterera ithirira gwaku kuo mandure hey oya ikira gitigaru ayai cio ingi ndimwethagire weterera ithirira gwaku kotaga kuona ciana lakini ukiwa muoga uthituragwo Ngai nagakonina tengera 14:33 14 or 27 gutura ngiragiriria maundu ma kirindi giki kiuru o nginya hindi o ne Ngai warakararoria gutura ngiragiriria maundu ma kirindi giki kiuru nginya ri tamenya riro rauga ndungihota rauga ndahota guthi kuhurwo ingithi hotwo Daudi ndaugire oguo ni ona gora koria thoigana no that out tiga kuga ndihota bona ona koma mamu wanyu ehokana mamu wanyu ndehokana baba wanyu ndehokana mamu you can make it okire we wika ni ona mami atake joy mami da joy bere amenyire ndaciarwo my mother didn't know me ni mami amenya rere ndacia hau no ni mami akaja amenyera hau bere odajo na ne ndatoire nda yake thiini koguo nie ndajowe koguo hatire handu atini mami determining factor yakira ngatuika ona ciana cia maraya ne ituikaga hunjia ona ciana cia murogi ne ituikaga ma engineer kai Jehoshaphat ndari mwana wa maraya kana ti Jehoshaphat Jefitha ndari mwana wa maraya utira makania warerirwo na bangi kana na canga mama ucio mutumia guciarira na mundurume guciarira ndakoi makomenyira wau manja no Biblia ugaga Ngai akoi ono tano kaguko niki arakaragariro aramuhuthia tego turangiririe mundu uyu nginya ri utuire agukati uyu okaga kurira uyu crying baby uyu every morning uyu wagwicokia guturangiririe mutumia uyu nginya ri nduthina mbere guthoma mundu wa Ngai ogeke getindaga gikindetera gitandikire giki kainegene kuma Januari riu Ngai ngano wajikira tore kiinegene ore guteta full time nejigwete guteta gwa ciana cia Israeli nejigwete guteta gwa ciana cia Israeli kuria indetagira ciire atiri riu mere atiriri Jehova ugite o ota uria nie ndura muoyo ri nduraga muoyo ri ti theru maundu macio mwaria ngeigua na matu makwa ri no mo ngamwika ni mariku maria tuhana itono mwauga muitono ngeigua o uguo mwauga neguo ngumutua ta imagine amwanyu meferia muferithitio ni Ngai amwe mwina nuks ni Ngai to niguo turaga wigwetagira kiugaga ngeiguaga ri nikio ngugutua ithe ndugahota kumenwo
nyonire ta ngũkĩrĩrwo kĩu ũraria ũhoro wakĩo gũkĩrĩrwo rĩ nĩkuo ngũkũne na nĩ tondũ nĩtũgoka haha Saturday Wednesday nganjĩrĩria hau ndĩmwĩre kĩrĩa gĩakorire mbarĩ ĩno nĩ ũkamaka na Ngai ndarĩ itherũ hau nĩho ngambĩrĩria nĩgetha ngwĩre nginya ngoma atĩkaga advantage ya kanua gaku thiĩ kana nĩmuonaga mũkawa wĩ karima haha ũũ gathiĩte riko na haha nĩho counter ya kwenderia wĩita arũgamaga haha mũndũ akauga hau kararabira agetia haha riko kararabira akũrehera agakira we akauga madondo chapati ageteria karima kau akarehe ũngĩ akauga nguruwe nusu ageteria haha akarehe ageterera harĩa mũndũ akauga nani ng'ombe ũkareherwo ng'ombe ĩyo mboga chapati ũkareherwo gũtirĩ wĩita ũngĩkwenderia ũtatumũrĩte kanua wenderio tondũ ndoĩ ũkugĩte kĩ ũcabagwo kĩrĩa wetia wauga mwaka ũyũ ndirona ngĩtobora araika nginya ngoma makarehe kwaga gũtobora na mageterera ũkauga hai o mũrimũ nĩ ũkũnjũraga agateng'erera harĩa kũragwo nĩguo akarehe ageterera hau ũkenegena ũkĩruma mũthuri kĩroko ici ciana niĩ ndiona ta igũthoma agateng'era tũnengereria ciana kwaga gũthoma igaitwo gwaku kanua gaku o mũthuri wakwa nĩ mũmaraya akagĩra mũthuri mũmaraya rehe kehero ũyũ mũrũmi kĩuarĩ o mũtumia nĩ ta njangiri rehe mũtumia njangiri maũndũ maingĩ me nyũmba cianyu mũcabĩtwo as per the order kũhara ĩno wiki nĩ njũru mũno na mandĩko ũngĩanjia gũka gwĩ kũru ma ũkambia ũguo tondũ Ngai arauga kĩu mwarĩtie ngĩiguaga ndirĩ hingo itakamone rũgama na magũrũ maku ndagĩkĩana ũgwete ciugo ngĩnengerwo angĩkorwo Ngai araneana kĩrĩa ũngiuga rũgama wĩre Ngai kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda arehe rũgama wĩte kĩndũ